ndeto iria ndimuheaga nicio thamaki wa Ngai no nyite hau wega ndimuheaga uhoro wa kundu tugathie na he kaundu kamwe ngumumakia nako ndiramakirie seneta nako tukona aramaka muno ndirona aga kwamba gukoma tondu meciri ni makerecirege ni ngakorwo ndi Bishop Matuini hwaini ndo ndiramwirire ndigakorwo atoire oyo guo hwaini ndo ndamurire twakinya andu acio othe wona ngihunjiria uhoro ndemeregagiriria kwa Ngai ti kwandoroka thikaibaga guti kwa mami mungigoka kwa mami ngakorwo ndio munene wanyu no ngamwatha bado no tungigakinya kwa Ngai ithuothe ni kuiganana tukaiganana maru mothe ni guturia tugaturia tuheo mushara wa wira uria mundu arutaga koguo horo uyu muona ngimuhe na passion na ngimukuma ringi muno ngamukuma muno na ngamutindika muno nginya kaigua muthuri ucio ni andindika muno wekirireria ndikwiraga guo nigetha guka gwitu thaa ici kuongererwo na mutumia ungi ni bara tondu mugunda ni munini ona ra methutha witu kwenda kuhikania no gugucirwo arahiki ucio keikarage ku guciara ni thina nyongerera mwana ungi makagairwo ku riu ucoke uthondeke we uikarita hagoka gwitu na niguo kinya kugia mwana ni thina ndenda gukwira we guku ugatonya Matuini tauga amen ndore guku ni undu wa Pastor Mureithi kana Pastor Sa kana Pastor Bull or any other clergy we guku nigetha ugathie kwa Ngai koguo maundu maria turakwira haho kamenya ti favor turagwika ni gukuhe turakuhe ki shafi ya muoyo ti favor turagwika ti guku entertain na woko ndugeciria woka gutukenia no you cannot please us you cannot we haha ukona muoyo atene na tene na koguo nenda wakomwo ni kiugo kia Ngai tondu ruhiu rutemaga mena eri na igwe torwa gutindika muno wimenyerere muno kurakara wimenyerere muno guikia moko tondu uguo niguo mundu athiraga he ndi nogo ciakenire muno tondu wa mundu wakua mwene mugunda nogo na babuni cikegosha muno mwene mundu ni arakuire uracigiragia uracikagiria mahiga to ici atonyaga mugunda mundu agacihura na mahiga agacihura muno na mahiga i mugunda riria ciiguire ni akua cigikabati cikiuga mundu uri ogiragia tutonya mugunda riu ndari ho no thutha wa mwaka umwe cigethi kurora irio iria ireaga itiakorire irio cikioria neke irio iria tuthukagia citari kuo cikira mundu ura wakuire niwe wari mwene mugunda niwe wari maga koguo ndo mwakenete ni gukua gwake mwakenagira kuhuta riu ni cianjia gukua one after the other riu cikiugaga ni kaba ngiaturira tuikagiria mahiga na tukona gia kuria tondu agikagia mahiga no twekaga atia ukira oguo akuire riu twina thayo riu tutiaikerio mahiga no tutire irio tizo ciothe thu ti bara yothe meant to finish you asa magerio na morito rejection and rebukes they are not meant to drown you they may be an MC master of ceremony to introduce you to a new dispensation to introduce you to a new level amen mundu mwana jerire ira tuhoera kana gake ni kareka kigeranio mwaka uyu kia 80 na arajira Bishop I believe in you wahora mwana wakwa no akahituka ndamura mwana ithu thank you muno ndo akunjitikia tondu kama maduka maugaga believe in God you shall be established believe in his prophet you shall prosper ndamura niwe kitaga muno gwitikia ni ta munabii no ngoda gukura wire murugu athome nete na te arimu na rumirire curriculum na syllabus otherwise gutire mahoya mangituma mundu utaraigwa mwarimu ahituke tutikithia cukuru tungioega ndege ithuothe tugathi Vatican twakora baba mutheru atwikira mitho oguo tugoka na degree hakuna kitu kama hiyo othi kwa Benhin othi kwa TDJ uka kwa JJ kama husomi no ukagwa ogukihoya koguo hena wira waku wa gwitikira guthikiriria kwihotha gwe sacrifice gukomwo kuheo igaranio kuheo cards kumakirwo gucokerithio until you become perfect mundu mwenega amen to the book of Psalms chapter number 51 niturige kundi kiado itahoyaga na mundu othe utahoyaga character number 1 ya mundu utahoyaga ni Big G andu aria matanukaga Big G every minute aturaga ogua mundu ucio ti muhoi tondu ari kihoya ri nena indo kanua riu na ni maingiraga nacio kanitha na yathira cama akamandikiriria giteini ani mundu mugima ni tondu ndari hoyaga amandikiriria giteini mundu ngi nake serious akihoya ikanyita nguo yake riu marura marutuko na mundu tahoyaga na tene muno
ndi mwanake munini tondu ndereirwo kanitha wa mai maingi twina mubea nikio twi nyimbo cia gikurino no nini ni wakwa wothe wa uyuthi ndathomaga na kurino tondu kanitha witu ndwari yuthi twakoragwo na mami na mutumia my brother ngona ndundu iyo ni andituhira riu he rwimbo inaga atiriri matuko macio inya wa andu aria me mwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge kai mutaro rwimbo kai ndari kuu nyiki hinya wa andu aria me mwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge matihoya mundu kurathimwo na gukena mundu kurathimwo na gukena ni mundu ria mwitigiri Jehova mundu kurathimwo na hinya wa andu aria mehandite umaga kiugo-ini kia Ngai kuhoya na gukiriria mundu kurathimwo na gukena ni mundu kurathimwo na gukena ni mundu ria mwitigiri Jehova mundu kurathimwo na gukena hinya wa andu aria me mwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge matioyaga mundu kurathimwo na gukena ateneke atia ni aroge matihoyaga koguo thiini wa instead ya kuhoya makoro na ndeto nyi umuthi kwenda gukuruta kuhoya especially andu aria matoi kuhoya na matahoyaga na andu aria ngiriu andu a kawaida tanie aria me ngoro ya mundu itoragio itindikagwo ni maundu gatindikwo ni thire gatindikwo ni family gatindikwo ni mutumio gatindikwo ni muthurio gatindikwo ni mwendwa no gekora riu nginya kuhoya situation haria gukinyitie ateke situation haria gukinyitie nginya kuhoya ndungihota and that time comes ihinda riu gutiri mundu ritakoraga ona hujia aria nene muno thiini wa thi that time comes no he ciugo ithatu tu kana inya ngoda gukuruta kuhoya ihinda ta riu iria ihonokagia mundu ugwati-ini. Can I tell you something? Mundu o wothe mandiko maugaga, I don't know how to put it, gutire mundu kihota kuingira nyumba ya mundu karao arute kindu kuo atambite kumuha. Mundu manoga amen. Mundu karao ndungiingira gwake ume na kindu. Sincerely speaking, niye gwakwa ndungiingira fiu ume na kindu itari muohe. Arume ayo urona haha ungiingira gwake kuruta nginya radio atari muohe niro ngimenya gwitwa mundu rume niki bara na resistance iro ngetungana nayo nikio mandiko maugaga nigetha kwa mundu karao gukuo kindu no ambire kuohwo nigetha ngoma aku attack we mu Kristiano no muhonoki apaga gukureherera maundu ma gukuraga kiroho wambe okue slowly kiroho hari andu sorry to TV ni ndikuga ni yako no tondu tugicagi gwitu nyumba ciari cia ndoro andu mahuragira rufito ni mu nyumba cia ndoro mundu ahuragira rufito mona no ndoro gakindiro gatagati kwe family eho yotire mbito icio kahora magakuraga rumwe magota wairi mundu gere rungi makaruga gatheri finally ruthingo rwako rurungiona ni rwa ndoro ti rwa ihiga riu gwitirania mundu harukaga naruo no rwakuritwo kaha uguo niguo ngomekaga ngoma mbagiriria na koremi kani agakoingiria remi-ini akoingiria regenyuki-ini akoingiria regani-ini agako weekend riria agatua gukugutha ndugakorwo na ruirigo ndiraririe na mundu mwe reformed muici reformed watigire kuiya ana mumwe kuhindire mokite kanitha akinjira kuiya gwake kwa mbere uici wake wa mbere aire itumbi akiri akiona nyina ndanamenya hindu ngi agitumwo nduka agitura sukari karima akionga na akiukinya we muonge na ndumenyeke hindu ngi akiya shade ya nyina na ndamenye agithia kurite kiroho mwena-ini wa uici agikura kiroho mwena wa uici agikora gukurera vibahati finally ended up gutuka unarmed robber muici wa mucinga tondu arathia kurite
and foundation ndirathondeka ngoma mbagiriria hanene muno ani gukufundithia muno muthi ngoma ni very patient ngoma no akubangira kwanjiriria umuthi kahora no agakuraga 2022 December kerea hagira umuthi ni ragatengura na nikigwa ngimura rendo-ini no mugeithani na mundu ogu akwira njitagwo James na njitagwo Jennifer thina waku ambie hau tondu no uma dedicated ni ngoma terera mukanyitana utoro waku no wathira either wajia kumeria dawa cia stress kana cia kindu kingi orira mwageithaniri kuri andu menjera ti tondu wa kindu kingi no mundu macemanire kimura Ameri Amwangi thina ukenja hau na ngoma ni amakite ti muthenya ucio ni aguguikaria ihinda inene agigakumania haria gakumaniria. I put it to you, Daudi mundu wa Ngai ni amenyete maundu maya na akimenya kuhoya ihoya riri ndienda gukuruta thiini wa Psalms 51 verse number 11. Read for me. Thaburi 51 muhari wa 11. Ndukananyingate nyume hariwe na ndukanathengererie roho waku mutheru. Ati ndukaneke atia thengereri na ni arekia Daudi tondu umuthi oh my God ni gwitikia Ngai ni akureka ngufundithie tu inuke na kindero inuke na kio. Daudi ni akinyete kumenya kuringana na verse 1 verse number 1 Daudi hema undu ekite nathi mbere ya Ngai amura ti kuigirirwo oguo niguo na riko no tuthomere verse 1 nginyiria wega waku nginyiria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana tondu wa uguo mathamaku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire theria mahitia makwa maninuke. Verse 4 we niwe njihitie we wiki ngeka uria we wonaga ari uru ogwo tikuigirirwo na arata kumuratirire baba nyeni ndoragire muka wa Uria ne ndoragire Uria ngioya muka tikuigirirwo ona thaici turaria mama ucio gwakwa Bethsheba ona to gwakwa nginya ihu ena reo na toguo wiki ni njokete ngacoka ho ngoraga murume koguo kone gucirithirio ngiracithirio murder, fornication and impregnating. Icio ni charges cigana yona kone igotini angirathitangirwo charges cigana kuraga kuya konana nake kimwiri na toguo wiki akahira ihu andu makanegena guku thu cia Daudi kauga no mundu uyu ni moru mundu uyu we agakora Ngai kando kamura weri muthuri we wa matha maingi no guo raigua oguo raigua na to ni joy we moru arakara koja mwiraga marakara maku ni joy matire gethi to ni ndana igua ra wekire ndurire iria ingi cia bingaga Israeli riu ndakuhoya undu umwe ona njikiti oguo ni ndoko undu umwe tu ndukana nyingate hari we kiu ni kia mbere ndukanyingate na rekona uhotage kwira Ngai oguo tu ona riria maundu me maritu ona riria wateretha ona riria rituheirwo ona tugudu ngihota kuhoya ugathihe Ngai ukamwira ndoko gukura undu umwe one ndukana nyingate hari we reke mau mangi tuhando ndio area ndio tondu ngihitia onyingate hariwe kuria nja kwina thina munene muno na ni ngunda kumwira iritu aitu kuria nja kwina thina munene muno anake kuria nja Ngai kwina thina munene muno nja yao Ngai kwina muthiro I don't know whether you know ndirakwira kimera giki turi no tuhonokirio tu ni roho wa Ngai guikara hamwe na ithuĩ. Daudi ni arorete akona nginya thu cikiri mungetheire wa mbere murutiro Ngai arutaga wera hindi yo ndingienda rute riu
tondu amwira atiriri ekaga atiriri Ngai arakario ni andu no kuhereheraga ehera kamutigira thu ukaigua itaria Israeli ria memendo kumemendo ono muthi Ngai ndari suggest iro yo no kuhereheraga misfortune ciria wona cigitukora Ngai ndakoragwo herete gitiini ni othie heragio guo othio tu angikeheria na nikio mundu mwarainire roboro rangenia muno arera Ngai ndirira githithio kenete yokenete usanja murekoro yakwa Ngai ndirira githithio kenete ucio mundu wina hitho ya Ngai tondu Ngai no kwehera hindi Israeli no kumahugukira magathira ono muthi reke ngwire borithi ti ati itikoi ni roho wa Ngai ukugiteire Ngai orohero hanini ukira thiini ti ati mareria matikoi aca ti ati mukingo ndukoi ti ati ndwikaga uria gwikagwo ukoneka no roho wa Ngai utwaranaga nawe nginya rumu uguo niguo kunyitiriire angehera uguo no wararaini kwa ARV oh my God akimwira atirire ndukanyingate hariwe hau kienda hakauga atia na ndukanjehererie hau niho kihunjio giakwa kiri roho waku ndukeherie roho wa mundu roho wa Ngai niguo attachment ito roho wa Ngai niguo cover ito aya my son eskuru thaici even my daughter too me boarding matire mucii no matitigete gutuika akwa tondu roho wakwa winao na ngirwara mwana wakwa cukuru ndengihurira neighbor ona matingihurira wa Kenya te mwana bishop ko ni murwaru they have to reach me tondu mwana ucio undercover ya roho wakwa ona distance ikunene undercover ya roho wakwa ona Nyeri akafetwo ni ithe tiarimo cukuru ya hingo akainuka gwa ithe tondu muingatite kauma hari ni roho wakwa niguo muhumbirite taithe na nyina nikio Daudi ni amenyaga ndikwenda kwehera hariwe na ndukandunye roho waku tondu riria Ngai eheria roho hanini uguo augucie tu mundu atuikaga irrelevant na rekei ndimwire mama period mbere ya Ngai ndioi kana ni uri wa experience one day Ngai ehereire mundu thomai maandiko muigue Saũlũ ehererwo ni Ngai tondu wa kuria nyama ya kigongona tondu athire kuruta igongona ria ngoima nigetha guthio mbara Samueli agietererwo oke athece ngoima iyo na mirongorerie Samueli agicererwo igongona-ini ringi Saũlũ akitonywo ni urimu we ni muthamaki ti muthinjiri kiuga nengereria ye bodi rehe nguo ya igongona tariu ati njererwo ni guka haha njererwo ni guka erio ndiuge rehe nguo iria aharukie nguo ciakwa no we muthingi no we maita ngobia iria mwana erio ndingirite haha uguo kana gicuki agikaga mai uguo kiminjaga mai matheru kirathimanaga mai ma baraka gicuki okite uguo kana mirugi ena nguo ciakwa Ngai akirora Saũlũ e iguru ona muhete othamaki akieheria roho wake he Saũlũ aweheria Saũlũ athire kanitha hekaru akihoya ndaiguire Ngai akigwa no breakthrough hindi ora wamuitiririe magutete kwa Samueli ni akuire agethia keya indo cia mahoya no geici ciakagia ufani kigeria guthaitha Ngai na ufani na ufumba na udi Ngai ndaroka akioya nyamu cietagwo Urimu na Thumimu Ngai ndaroka akigeria guthitoroka iyo kira kiroto-ini Ngai ndaroka ekorire kwa mundu mugo wa Edomu mutumia ni kwathire Ngai angikuherera ni kuguruka gurukaga Ngai angigutunya roho wake you are frustrated riria riothe raigua tongeia riraigua tongiguruka riraigua tongika kiundu kiaganu kana kiuru ni haria kinyitio ni maundu thiaga mbere Ngai ukamura ni kuhana uria kuhana no ndukanjehererie roho waku tondu ehera ni ngwikora kundu kuru hey Saũlũ athire kwa mundu mugwekirite makuo akehaka uguo ta kihenjo na ekira makuo ana kihenjo fiu kana macani agikinya kwa mutumia uria kumbe mundu mugoyo ni aramenya Saũlũ riria aririe akimwira ndirenda kwaria na Samueli orirenda gweterera akiuga Samueli akiumira haria athikitwo
mutumia ucio agita roho wake Samuel akiuma mbere rainya kirugama kiuria Saul wikite o niki na ngati ndagwitirire maguta niki kiragiri akimuruma akimukoma muno hau niho mutumia amenyaire uyu ni Saul akimuria uhenirie niki muthamaki akimwira ingikurira nini ne korongiori Saul kuma hau Samuel amwirire rucio tugakorwo nawe ngomini. That was the end of Saul. Barera rokira gothi no kuragwo rokirwo to Samuel emurire we ni undu wa guthumbura kuka kungiria ngome onire gatoro gathi kunyito kanjita we rucio tugakorwo nawe kuria gukoma. Saul akuire oguo athi bara-ini oragirwo hamwe na ariake muru wake Jonathan. Roho wa Ngai angikweherera you are doomed for misfortune. Oya moko makuigurira Ngai o riu ndukandunye roho waku ndunye roho waku ira Ngai ndukanandunye roho waku ndunye roho waku ucio ungiehera no wathira tuwakaga anda roho tuwaparitaga anda roho aikoro makanika ni moe ngari ni ri roho mona ka super makauga ino i roho ane ngari ino i roho Ndagura makirana hindi ngina Ivasha wona warugamio tiga kurega kurugama wageria guthi riu manengero to Subaru ina na to Tribeka na Outback ngari ona ndungithio nako ita ukinyirite ni uria ero ina ni ngari na we operate gotari roho na we mundu. You are not operating under any spiritual cover ya roho wa Ngai. Daudi akira Ngai ndukanyingate nyume hariwe one reke njikare hari ni tondu nja kwina ogwati na nikumuhe karogano ndana muhe ringi kainge ndingirikana wega niki Alvin my son emunini athukirie ni giciko aikirie video dekini giciko ikimishoti yothe ngimuguthukira mwana ucio ngicuhana makaingirugamaga ngikurukaga ogwo tari siso ogwo ngicoka ngihura ruhirwa na thutha mwana ucio ni arakarire muno ni kuhurwo nini akirira itaiguaga ta nginya rurimi nirwekaga ngia ahinganite ni kurakara akiuma kihingura gate na kijanda dini meenda ni hera hari ni ajigania agicomoka gate ni asoja agethina kou ani ngeikaro hau nja ndagika imwe akiona ngui maroitering dogs na kou kigui kira stage ni ndonire niki mwana ore gwite dadi acokete ngikimuto Guira ndiro ngiamwekire to na riria arakaritio nenie ndathiete hanene na ithe aria within haria ithe ari amwanyu mwatu guthini muthia kundu ona ngikaya thoguo ndangeigua ni uthire muno kuri ori ona ngiuga dadi ndangeigua ni witwarite distance nene muno Daudi ona gwathi atia edi mweraga muthenya mwe Ngai endire kunina Daudi kumuingata bio kamura uthikiriria ni ndakemenya we murakaru muno ne mara mothe ngikite no ndi undu mwe ngukuhoya muthenya omwe ne mwega ndi gwaku gukira miaka ngiri ndeja ikoguo ndua murangeritu ande muhunjiria ha Ngai ni ndua watchman jikarage gwaku murango-ini ndenda murore haha jikarage gwaku murango-ini ndi watchman mundu we jakweli watchman ikaraga na jakana thiini Daudi ni oe hitho ya guikarania na iguru we nyingata ni sawa no ndukanyingate nja reke ngoro ndi soja one this is a principle gitonga kia muci gikiuma soja niwe okionaga gigithie iyo hinguraga na gigicoka niwe wa mbere kumuona koguo Daudi ni amenyaga gutire kone ni othiite ukiumagara Ngai no ndikuonaga no gicoka rigeraga haha koguo we ndua soja githe ndauga ni wanyingata reke nduike soja ona utare kuonie ndio gwaku ona rau magarete ndio guku to muthenya omwe ne mwega ndi gwaku gukira miaka ngiri ochiketie nda kejikare haha na nikuhoya iritu itu tiga guthie muno maundu maria murathoma magatheti-ini they are very scaring what young ladies are doing gatheti ya yera rutiro page ngima eyo ire taire twera moragitwo within the span of 2 years murakua taito no murakua tarwagi I think you are so weak na inyumoga tu kama gold digger mutumia kugeithia next minute ni 71k ni 73k you have love for sale ama itomo maga body inyumora mathabu na matumbe na nyanya na hoho pilipili hoho ama itomo maga body you have become useless na nikioge kukianyu kirigaini na inywe muhanite rwageruraga gwa na shati uguo
rwage ruragagwo na ngasibu tondu gukugeithio guo tu. I'm James, I'm Sophie, tucenjanie namba madigo kinya memburi be ni save na 1k na kinya tutio ina datu ka be na dakika sigana kadatu ka gaithagio wakati wa mundu be kwani kukusalimia karefe kiwa gaithia umesalimia bank roho wakaye hera igoro ryanyu, you'll become useless. Roho wakaye hera igoro ryaku, you'll become a commodity for market. Amaito maumaga mburi ngoko kiro citumia arame guku maumete mburi na merende kuma mburi ona iretu arame guku mekinyete merende kuma mburi mburi ciokikia ire hamwe ike kianagia ruce ithejo ike hehagio ruce kwanyu ndige ngumo njega inyuĩ kwanyu gũgokwo rĩ na rũracio rwaku rũko ha Africana rũarũngĩ roasters rũarũngĩ highers ũharũkĩirio magũrũ rungu rwa metha ya mũkawa hĩndĩ ũrahika kanengerwo mĩtĩ ĩtoĩkaine kana nĩ ngoima nĩ harika kana nĩ mwatĩ ĩkaine rĩkĩ kĩu akua coka reherwo TV na mĩgeka indo iria ciarĩ itwarĩrwo thoguo cirehagwo gwaku harĩa ũikaraga ũracĩirio bote bai haheragwo nĩ icoke thutha cioke ikĩhũraga nĩ ihũragĩra gwaku rĩrĩ icokagĩra thutha rĩrĩ igĩũkaga ikĩhũraga thoguo ekaimbaga etereirwo kauma mbũri na waracĩirio tene warĩire ciothe nginya cia thoguo nginya njohi yaku ndakanyua to mũnywĩra waku thoguo ndangĩkinyia mũnywĩra waku tu ũranyua gwĩ thoguo nĩkwehererio roho wa Ngai njohi ũranyua thoguo no anyuire mwaka na we nĩ inyua rĩmwe nĩgwĩtia ũguo rutĩte ritho gwĩtia thoguo ekĩnarĩ kwĩ wambũi wake wĩ Nairobi kwĩ Wangari wake waumagarire na nĩerĩgĩrĩire atĩ athoni magekĩra kĩrigo ngari haha mbere kĩmini basi gũke kĩna kĩrigo haha mbere no ũhoro arĩkire tene ũthoni wathireire rĩ rũirũ rĩu nanyue ngathĩti ĩyo yauma mũirĩtu ũragirwo ngathĩti yauma mũhiki woragwo nyarari cia airĩtu because you have become gold diggers and that's what you are doing. Roho nĩ ũthiĩte ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu tũririkanĩre mwĩhĩtwa waku wehĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu ũthingu wa airĩtu na ũtheru hamwe na ũhoreri mũingĩ ta nguo ũrĩa wamaĩire magocithagio nene waku ndũrĩrĩ matigĩte njaga ndũrĩrĩ imarutĩte nguo menjaga na matuĩtwo njaga nĩkĩ nĩ kũreka roho wa Ngai wehere roho wa Ngai nĩ ũkontrolaga mũndũ roho wa Ngai igũrũ rĩaku nĩ agiragia kinye hana roho wa Ngai nyakinyaga speed. Let me tell you, I know you are beautiful young men, I know you are strong, I know you are mighty, but let me tell you, slow the speed nĩgetha na ũngĩka hitia ndũgakorwo weka manene. Unajua mimi naendesha gari, I'm a driver, I'm a professional driver. Ndwarithĩtie ngari mĩaka mĩingĩ, nĩndwarĩte matatũ, nĩndwarithĩtie bathi, nĩndwarithĩtie marori. I'm a good driver, if I may say so. There's one thing I know. Speed ĩrĩa niĩ ndwarithagia ngari nayo ingĩhĩtia njĩra no hote kũrikava gũcoka njĩra ciakwa na ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ because I don't speed. No safari yarĩ ĩngiuma Kiambu ĩrĩ tũrathi kĩa Mũmbi emisi kabara karĩa kĩharĩa Jakaranda kaira mamenye nĩ morire makoragwo nips marorete Juja. Speed ĩrĩa mathiĩte nayo kũhĩtia Janga
junction emwe ngari yo ithika koguo they will waste a lot of time gũcoka magomano to nĩ megũtengerete muno rĩu andũ aitũ nĩ mathire muno kwenda gũtonga ona ũtukũ ũmwe mathire kwago nĩ magĩranirie maũndũ roho wa Ngai ndarĩ ho ora nginya na ithuĩ ahunjia atukũnyita mũndũ ta ũyũ ũrarĩ ũkĩmũcoach kũnja kũgũrũ ũguo kũnja biũ agĩkĩoga uketia akaja na ikali yao sasa kuja tembea Yesu anakuponya ruka Yesu anaponya ya mguu nyosha mdomo rudi modone aha kanithoka uga boye no tware kigathi kwa mweni ikaringo ngiri yayo karingo ngiri ya nitutengerire muno nituthire muno nitwendire mbia muno nitutengerire muno oya moko makuigurira Ngai njoka njehererie roho waku mutheru ndukanyingate nyume hari we na rĩngĩ mũndũ ndamenyaga roho kehera no age kũmenya kehera wakenya wewe roho-inĩ wakwa muno you are in my spirit orocho nĩgũtenda kũmabundithia Samson ndamenyire roho kehera thira nĩ ibuku rĩa Judges chapter 16 verse number 20 Judges 16:20 andũ arĩa me roho-inĩ mabũrũaga ũguo. May God bless you. I say may God bless you. Amen. Nasema Mungu awabariki. Dokanareka cooperate utari na roho. I'm telling you kule nje outside there things are dangerous. My son decided to come back running. Ona kegui onire kafafava ahore na dikaume harewe. Ukira kegui geke kegui getiretha no baba ni aretha koguo reke njoke na mucii tiga kwenda kuma roho-inĩ wa Ngai ona rĩrĩa waigua you are so down ndokasi iraga Ngai ndukeherie roho waku tondu ngamambaga gũkũirigũrĩra nĩgetha akũige handũ wĩ wika akũ attack ngoma ndangĩkwata kũhenia acohai tarĩu thaa ici gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩatakwo nĩ ngoma gũkũ we are under apostolic cover now. We are under apostolic cover. Shiko mwanjia mauma haha. Ona gukire umagaririo nĩ iria koragwo nacio. Ciatigwo harĩa. Ona irarora tha ai karire. Taru andũ othe makĩrĩa kiru ona mũndũ ngoma ya mũcanĩri atarakiaria. Harĩa. Tondũ nĩramenya wewe gũkũ ndũngĩaria. Egwetereire rĩ harĩa na harĩa. Ona ngĩcuhĩrĩire ngĩti ũguo ĩrĩa gwa makana ũkiuma. Ĩrĩa ngoma iria ingĩ yoyo wakwa nĩ hĩndĩ umĩte ĩcuhĩte harĩa igũrũ. Wakwa nĩ hĩndĩ okĩte nĩtũkona tuona na icande ĩkwĩra haha ka ũgĩkinya harĩa you are the same lady the same man talking the same saying the same ngoma ya ũiru ũmĩtigire haha to gũkũ ndĩngĩingĩra ona ĩrarora ũguo ĩkarigwo nĩkĩ mathe amekaa mzee amekaa kairiu marerwo atĩa ũkiuma harĩa ingĩre na thaa kenda no ũkorwo ũrumĩte ciana ciaku no ũkorwo wĩtĩte ciana ciaku ciho mbere ya thaa 10 no ũrĩruma mũthuri mbere ya thaa 10 no ũrĩruma mũtumia tondũ you don't operate within roho wa Ngai ndũrĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai ĩko nĩ tũkinyĩte ho mũndũ wa Ngai no kanjia gũthomera ingĩrĩ mũkenu mũno nĩ atirĩrĩri bũrũri 16 mweri wa 20 agĩkĩmwĩra atĩrĩ nĩ Delila ndũgĩcoke 19 narĩ andũ mamenye nũ nake Delila agĩkĩreka akome maru-inĩ make agĩta mũndũ agĩũka akĩmenja ciohe icio mũgwanja cia njuĩrĩ ya mũtwe wake agĩgĩtĩka kũmwagithia hinya naguo hinya wake ũgĩkĩmuma agĩkĩmwĩra atĩrĩ Samson wĩ mũkore nĩ Afilisti nake agĩgĩũkĩra toro akiuga atĩrĩ nguma nja ndĩribaribe tathikĩrĩria ikanitha ona kwa wahota rĩu nginyanagia hau twakinya no nyende mũndore tondũ for sure rĩngĩ ũrathoma Biblia gĩthũngũ kana gĩthwaĩri so flow is not the same to rĩngĩ harerwo akĩmwĩra atĩrĩ akwĩrĩgwa tha ũthi rĩu kwona ta ũrahenio katũhũthĩra fashion ĩmwe nĩgetha to flow you can confirm later
Oyo ne Samson. Nena mutumia wetagwo Delila. Ni umari. Guhuthira muiritu ri kuhana ndakahingo. Muiritu tangihingo kuhunjia nake ne oke. Tondu hati hega. Ndute kuhingo katu. Thank you. Thank you. Inyo ne mukuhingo. Poreni. Thino ni gukimurituhira muno. No muthamire. Good. Thank you. I love your walking. God bless you. Yeah. One Delila. Ndakuhingo. Na Delila kwao kwa Filisti niwe wale miss kwao tunatukona Miss Kenya. Na thuretwo ni athuri na akavetwo ni ma judges aria mavetaga iritu aria thaka na marakinyukia. Akiheo wira na besha ikiamurwo gitutu gia kuriha Delila. If at all ni akarehe Samson emokuo kana muoyo ukamweni kadokasi katiriza mwoni mundu atare roho wa Ngai guthiaga tatukanai hau anaire tu athaka onao na ega na Samson ne jamba na ne yeshiria kuhikania no tondana roho wa Ngai roho atumahituke uyu ukorwo atari to newe witwarire ngoma atumahituke uyu tondari Ngai-ini yajire kongatheria ciari na kwaria uru tondu ena hinya na roho wa Ngai ehe ginya choices iria urameki mutire na Ngai niki arakohereria mundu muthaka mwega agakohereria ungi muhoreri agagutigira ungi uyuirwo ni ngoma airetu mari magana maingi kiuria ni giki kuma kwao ginya Timina ahitukite thaka cigana ni tondu ndari roho wa Ngai. Mundu wina rwake ahitukaga ngui akarumwo ni mburi. Kaituka ngui hau jana itikwaririe o mburi tukaigwa ha mburi. Mundu wina rwake agaga gutemwo ni mabati na mabanga kuria atinda agitugutana kirima akainuka muci agatemwo ni nguo ya muka akihituka oguo muka uma na kinyamu nguo-ini niki wadihia nakio ni muteme muno makirona niki mucibi kia muka gitwikire na atinda mijengo na ndatemwo ni mundu weheirwo ni roho wa Ngai kuma kwa Samson ginya Timina kwa hiyo ile ahiki lakini aliwapita hakuwaona tondu ngoma ni afagite Samson ni wewe negukuonia nyina na ithe ni mang'otha niwe nekongathia na kwaka kuigua tondu ari na hinya ahingura mwanya roho wa Ngai ehera. Samson yatigirwo ki ushaba na ugaku na rume tokade yakinyuka giugo ene gutire mundu Ngai gutire kindu kiuru gukuthita mundu rume oyo no ahuri arume ari aki iyo korwo stress ginya hariwe ginya toro aririkana no ahuri andu othe sisi yari mundu rume igo ya mundu rume hiro ikirito igo ya kawaida mundu mothe kwa na igo mwitio a mundu rume reka wongerero kaundu kangi ni Ngai nikirona mundu ta Bolt nigukorwo ino acinde andu othe athe ihenya urore ginya metu haraka maroka mahoreire ngatirin urore we arumira gikaga atia imagine ikaga kinyo ni kuonia na ke muthenya roho wa Ngai eherire ahitukirwo kinya ni ihisi South Africa finally etegire we mwene aguote ni etegeka oguo akiumira agikoma agikara thia kirorera makirikia kiuga ni ndeherera mahenya maringo pride comes before fall rocio murigaini wona tarete ya gwagwo nduge mwira gwagwo te ko mundu kagwo guo ona no age kumwaririo ngona te gukugutha mwike o utu no nyita hara ndakwira Samson itamenyire for one mutumia uyu rire ingirira maisha-ini ma Samson na makiendana ithe na nyina ni maregete na kiuga ni ndingena muhiki uriko ithe makimwira akira nyina na ithe ngurirai ucio nie niwe ngwenda ni agiukire na tondu okari mahurukite nyumba ri Samson ndarona red flags ni federa dune tondu mutumia na munyita kienda kamwira darling babe
akanjira atiriri kiundu giki giaku gia kuhura andu mbara ino uhuraga ri kiaumire ku akamwira nikio ndoro uguo ndathomire ngathiti-ini kamwira ya ndunyendete ndua kamwira ruga ni ngukwira agoka ningi njira akamwira ndekire uguo ndonire movie ndunyendete agoka ringi riu mutumia akimenya mwire kemura ukijoha moko uguo na nga ciogothetwo nga unyite nga wogothanie ujohe moko na maguru ingihana arume ari angi wa mbere akimuhe njohi emuriu akinyita moko akioha arikia kuoha kwina andu nderira aigaga ku nyumba karumu ga thiini ahithite agathia akameta mario kou no Samson ndoi makeroka ire ni ndoha mundu nake Samson yaguthuka atuagaga ndigicio tarurigirwa burana nderira akarira maithori maria mohinga mareragwo ni atumia atumia na maithori ma comedy mema kehana magi ma comedy gicunje kia 99 gaturumo emwe gaturumo kenda gia atumia ni comedians including mami akarira maithori makomura darling ndunyendete nono ria wanjika kamura pole nona rucio after lunch ero gakumburira horo wo agoka akamura ngi Johana munyororo riu tigana ndigi nyororo mahana arume ari angi agacoka agoka akamura Samson afilisti agokira agatua akeribariba uguo akabanga karuga maguo nja akamaga kamura nona ndukujirita ndungitua nona neyo no atua kiuria kia mbere Samson yagirire kwiyuria ajoha etaga cio niki good atendare na roho ni athiete niki atarakura na red flags na nikio ndirakurire mundu ngikoya rohio akugereke oinamirire rohitukia kwire sorry tuketikire sorry iyo murekere no thie pio no agakuraga ucio no agakura mutumia angigutesti na thumu ngai aguteithia kwaga kuria muthenya ucio no menye ciuma na thumu thama kou waingatwo kanitha uke guku I have a friend of mine na ndiragira kwa TV ni aratoira hego gatata kama kiure cai-ini ni muka finally higo ciake ciaringire ciari monyakane gukoro ya America would have been dead na igo machine ni nginya mageterera hitho of that higo ya muthemba ucio no ni onaga muka ni murogi no tondu hodari ho you are not noticing the danger na ngene gwitigira kanitha na iremba ici kaba uragirwo kou dini ndikone ni urakirutire kana urathamire na to nginya ukirute no uthie kungiona kio ona no uke gukona niki githi gwako rino these people knows they may not kill her any time ndio muraga uguo no ni urona when you urona on a relationship with a thini wa ndorokati mundu akuhikitie no arakuhura no roho ndarakuonia uyu akirie gukuraga tira mundu uragagwo ni mundu muthenya wa mbere ni akoragwo akugeretie keri gatatu no roho waku ndoro tondu ni wehereirwo you can't sense, you can't feel. You can't sense, you can't feel. You can't sense, you can't feel at the oil. And wagiro koyorio todo Joha eta Filistia kometa kameketa moka makame. Ekometa moka maruge. Ekometa moka mare. Moka meketia. Ate na finally agasha kwa hagwa karugiro no mama ucio na akarea na akanywa. Ano atumia ara turathoma ngatheti-ini muthuri na arakuroka ingi nyina ngani ndi kura andu ngehera hau ndugatunyo gitambaya kia Dibora finally tutakusoma kwa news tutakusoma tu kwa news no roho wa Ngai hatari thiini waku wakomenya ino ni ngoma roho wa Ngai ehera you are gone you say yes uritikaga every call waigwa mugambora wathereta no getika tondu mundu herono roho Ngai agega mukoroko ithu ndu agukoro gwitu tutiare shafaci cionekaga ndithemba tata Ruthu acera gwitu riu tata ngiokire ndamenya mami ne kuruga shafaci na ni hindi iyo gutinda area iyo ndi thiini wa roho wa shafaci
Ndikehera hakuhe na mami ndire nyumba to nigukumwo ndiricaini uguo murango-ini mami angehetia ete Njeri witu uge Njeri ni ndetekaga ngoka kera ndeta Njeri ngoiguite tari ni no ni mwite kimwite kira gike ni kia mukoro mundu mukoro kundari kundu guretanwo atatonyaga tua niyo gwititwo hari utigano wa gukoro kana gwathika to gutare cabaci ndiateng'eraga uguo njititwo ni mwene ingetirwo na matatu ngirite hari utigano wa mukoroko na gwathika ngwiraga tondu ithu gwitu ni kwari rugio ndiye mami arutete kwa thungu kuria marutagira thungu wira rwari rutungu muno uguo ana rwathi rukaga itura muno kuria ara mahandaga ngano mangehotire kuruga cabaci riu wira wakwa to ni ndari munini tu tungi twari tunini muno wira wakwa ari kumenya rwathi kwao mahe rugio uguo ngaya thabari rugikinya uguo ndaruhe like 5 minutes makaigwa hodi ndaramona rugio adire mutume ni mundu wathiki wa mukoroko wathiki na winyihia uria wi thutini ya cabaci ona andu mareyukithia hari wi uguo kura na thuti na wendo urana last na wendo turaikoroke hende mugu na muthuri murata wakwa muthuri wake amatorana andu manyitani togo ciande njira ya bypass ni kundu gwa kunyitanira kiande no muguthwo ni nduthi tunyitite muhiki uguo muthuri ucio ndamuria atiriri ndoria muthuri ucio uyu ni wendo kana bia aranjira ni tumorie turaciro ngari turarugama muthuri ucio aramoria muriega gikuyu uyu ni wendo kana bia muhiki arauga ni yake na cheni tuacheni mabio niki kiratubire mundu mega kwaria ni muhiki thutha wa kuona ni mwato wake turatego ari acuririe roho wa Ngai ehera kira gitikogo ni mukoro wa witumaga kundu tegutumitwo riu ndakiingira kuria ndaingiraga ri ndetia rugio na no hindi rwa kinya rwina ndagika ta 8 ngero ui tutingikune thaa ici ni ndi twanjia kuruga no wetereire hindi hena ta igere ha ni ngugieterera uguo netonginya ngekirio njeterere ndi bise kanua hau ndiago cia kwa ici ndiago ici rugio rugikarekererio no kwaria madiuma moto ona mami ndoi ndi kuu kwa rugio ona ndire mutume ni mundu ni thuti ya cabaci ya numereri yako roho wa Ngai ungiehera utongoragio ni feelings emotions na thuti na gutire handu tangiuga ye Samson ndaramenya no ni thu nyumba tondu akiraga keri bariba roho wa Ngai ari guru riake wa bara thomera hau twendire agikimwira atiri akimwira atia Samson we mukore ni Afilisti nake agigiukira toro akiuga atiri gumaja deli farife riu ndarira ehaha eroreire tondu rita ria muico kairitu gaka ni kahapenire gwika undu wa mwanya kumukomia ciero-ini amukomia ciero-ini na ni amuhete kindu akario akimuthathaya akimwiraga reke umuthi nyone wendo waku na ngatinie mutumia waku uhenagia niki hihoro uri wa mariu ndia nginya Samson akometa hu akimwira nona ciohe ici ciakwa imutwe cia njuiri kou nikuo hinya wakwa uhithitwo riria umbũrire hitho ya Ngai kawega ka Ngai karia gatigaire to maundu ni meri kuingatwo umehe Ngai na kuhererio roho riu Ngai akihera biu nginya we mwene Samson agitigwo wika mutumia uri agita mundu amwenje akimuoha moko agicoka agita kinyuthi akirengo ikundo ciothe mugwanja ka agitigwo Jordan agicoka akimunyita akimwira Samson Afilisti aya Samson nake haria komete akiuga atia nduthome akiuga atiri gumaja deli farife ota uria njikaga mahinda maria mangĩ uria njikaga riria ringi no riri ndamenyete ati Jehova ni amwehereire ndamenyete Jehova ni athire no ugire nguruganja deli farife nduage mikanda njike otoria njikaga wewe haha
Nĩ ũrĩa wĩkaga ũkona mbia. Jehova rĩrĩa akehera ũkauga ngũthiĩ ũrĩa thiaga, njĩke ũrĩa njĩkaga, na hĩndĩ ĩyo ũkarara thĩinĩ. Mũthenya ũcio ũkarara thĩinĩ tondũ agakorwo eherete. Mũthenya ũcio ũkanyitwo hatarĩ gĩtũmi, ũkerwo rori yaku nĩ yakinya pavement, ũkerwo ngari yanyu ndereba uma mũrĩu na inyuothe nĩ mũingĩrire, mũkandĩkĩrwo nĩ mũkũingĩrĩte ngari na andũ excess inyuothe thĩinĩ. Roho wa Ngai ehera, wĩkaga ũrĩa wĩkaga. Ndamũhunjĩria ũhoro wa mũndũ wetagwo Hamani. Hamani ndarĩ kĩndũ ekire tiga kũnyita Esther magũrũ, na nĩguo mũtugo wa Ayahudi kũnyita mũthamaki mũndũ anja magũrũ ũmũthaithie ũkĩrĩraga, nĩguo warĩ mũtugo. Rĩrĩa akomire akĩnyita Esther magũrũ, nake mũthamaki akĩingĩra akĩmũra, ũguo nĩ ũkũrũnda nginya mũka wakwa ndĩ haha. Wega wa Ngai wa kweherera ũmenagwo nĩ gũtheka kũrĩa ũtũire wendeirwo, na nĩguo kũnyũmba ũgatheka ũgĩthũria kwĩra eheria magego mahana ma ndigiri na kwendete nĩ gũtheka. Mbere ya kwandĩkĩra message I love your smile, o smile ũyũ nĩ ũkarumwo ehera ta ngũrũ ĩyo theka theka ta kĩrimũ o kĩrĩa ũrendeirwo nĩkĩo ũrumagwo nakĩo. Mbere ya arakoragwo ũthiaga wega atĩ na ũrĩa ũcũgaga ũguo tikenaga ũguo ũthiaga ũguo ũcũgaga ũgĩthi, o mũthuri ũcio no agakũra magũrũ maku merĩ nĩ mocoto merĩ no arakinyũkia ta kĩũgũ. Wega wa Ngai wehera, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthiro ũkoraga mũndũ. Na kĩrĩa gĩatũirie Daudi nĩ kĩu, baba ndũkanyingate harĩ we na ndũkanjehererie roho waku. Tondũ icio ciehera, ona arĩa makoraga you are smart, they will be against you. They will be. Hamani ndarĩ ndwĩkĩte ũtekagwo, ona kona mũndũ ũngĩ warĩho angĩanyitĩte mũtumia ũcio magũrũ, but neema imeondoka. Neema ikiondoka, you will be accused for what you are loved for. No nyite kiugo kĩu as a parting shot. You will be hated for what you were loved for. Ũkarumwo na kĩrĩa kĩrarĩ your strength, ũgokĩrĩrwo na kĩu gĩaku kĩega. Tondũ glory yehera, oi tũtũirio nĩ riri. Ngai angĩgũtunya riri ũhana nyamũ iria irũgana gũkũ igũrũ. Ũtiganu witũ na nũgũ na ngema nĩ gũkorwo ithuĩ Ngai atũhete riri ũhana wake. Otherwise angĩehera tũngĩhana ũguo. Ũrĩa ekire Nebukadneza amũtunya riri wake acokire gĩthaka ta baboon ta gorilla. Ũtũirio nĩ Ngai angĩeheria roho wake ũkũbehave ta nyamũ. Nĩkĩo kĩratũmona mũthuri mũgima agĩkoma na kana gake ka mĩaka 2. Macira mathoni harĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa arũme, tondũ arora mwana ũcio ũguo riri wa Ngai ũtarĩ ho, one mũtumia mĩaka 70 na mwana wa mĩaka 2. Na gũkũ icagi-inĩ kũnyuagwo njohi cia ibango, mũtumia athiĩ arũĩ na mwana kana athiĩ mburuguto ta njege ta nyaga hĩre. Orio nĩkĩo ũteng'erete ũguo nyina Naomi akauga ĩhĩ ndatiga mwana nyũmba na ithe ekuo ti ngoma ekuo, ti Saitani ekuo, ithe ekuo, ndatiga mwana nyũmba na baba wao ekuo. Tondũ riri wa Ngai wehera nginya iria itarĩagwo nĩcio icama mũno. Ndenda kũmwĩra kaũndũ, maandĩko maugaga mũndũ mũhũtu nginya kĩndũ kĩrũrũ agĩtaga gĩcama, no mũndũ mũhũnu nginya ũkĩ nĩ aũnyiraga. Ndamwathĩrĩria ndamwathĩrĩria bothi nĩgetha nginya indo ingĩ mwacio na mũkanyira guo nĩ ũkĩ, but I'm good. Ndakora mũndũ mũhũtu nginya kĩndũ kĩrũrũ augaga gĩcama, nake mũhũnu nginya ũkĩ. Come okay, thank you. Na nĩ ũkĩ kuga nĩ mũkĩ nĩkĩ tondũ nĩ mũhũnu. Ngai aramũhũnia nda nĩgetha mũtikagũrwo na ũkĩ, mũtikagũrwo na indo ndũrũ, mũkĩonaga ta icama. Atumia erĩ Samaria, roho wa Ngai wehera igũrũ rĩao, marorire kana ũguo makĩona kahana gakoima tarĩ gatũrũme, makĩrana wakĩarie tũrĩe kana gaka nĩ tũrĩe. Nĩguo mwarĩ wa baba thomagai Bible, makĩguthũkĩra kana makĩrana twana ũyũ ũrĩona kahĩrĩ tongĩrĩo tũrĩe twe, kiuga tondũ kwĩna ng'aragu tũtikũrĩa twerĩ mũthenya ũmwe, nĩ tũrĩe gaku gathira wega twatũra mũtwe rĩ na thubu twanina rĩ ningĩ twaguthũkĩre kaũ gaku. Ndenda ũrore atumia erĩ Geneva ũikaire thĩ handũ na mũtumia Pastor Mũrĩithi mwetereire kana kahĩĩ, atona mũtiroya thimũ ageni matikamenye mwĩ kana keriko. Mũtumia na ruo rwa mwana rũũyo nĩ mũtumia. Ta imagine your son eriko ngoma akinyagia mũndũ hau, roho wa Ngai ehera, roho wa Ngai ehera, you can eat your own son. Nĩkĩo kĩratũma atumia agĩtĩo ta mami witũ haha mama Mũthoni, ko mũtumia wa gĩtĩo ta ũyũ tũhete gĩtĩo, oyete kamwana ta gaka karathoma Bible
tene kwa koragwo nako riu tondu itho muthu ni arathi atindikitwo ni matukuri riu gaka gakanyitirira mwaro matiguconoka. Have you not seen that? Ciamani duonete uguo maundu maria Jeremia arathite ni makarehe kirumi tondu ugire tiriri riria ciana cia ihe ikona nyina iraero na rindi muri tugo kaingi iraero ni haha niho nyameo niyo itagwo iraero ino ndiagire kuonwo ni muruguo kana mundu arika ria muruguo kuu ni kumwonia njaga no ngenda gitari naruo na tiraero inyu muramonia nginya ithuiro roho wa Ngai ehera Delila is the winner. No roho wa Ngai eho Delila will have headache. Mwaka uyu murohe Delila anyu headache. Mwaka uyu mundu wothe wi hawe na Delila arohe Delila headache, arohe Delila stress. Delila ni agie na stress tondu kiu endaga kumenya ndekumenya tondu roho wa Ngai ari iguru riakwa na ni anjitireirie maguta mutwe. Wagwo Delila wakwa roho wothe wa Delila unginyagira kenda kumenya the secret this year Delila will have